Rĩu mafans acu yendetwo mũno yacanjamũka Kameme FM ĩrĩa ĩkĩrehagwo nĩ Muthoni wa Kirumba alongside Muthee Kihenjo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ makorirwo makĩgĩa na mwĩhoko mũnene mũno na oho makorwo makĩhũmũka ndeto-inĩ ciĩgiĩ Muthee Kihenjo. Kihenjo has been missing from the show for about a month now. Tabarĩra yake ya mũico ĩrĩ yarĩ wiki ya mbere ya January ĩrĩa makĩrehete na Muthee Kihenjo. Na that was during the festive season. No kuma macokereria their normal schedule na routine. O mũndũ gũkorwo agĩcoka tabarĩra-inĩ yake. Muthee Kihenjo nderĩga gũkorwo akĩiguĩka show-inĩ ndakorirwo agĩcokereria. Na rĩu mweri ũmwe werekeire gũthira kuma rĩrĩa Kihenjo akorirwo akĩiguĩka mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Na Muthoni wa Kirumba agĩkoretwo akĩreha tabarĩra ya canjamũka ewika. Na once in a while agĩkorwo akĩreha guests. No mũno mũno akoretwo ewika up until recently about 3 days ago. Ndĩna marĩkorirwo makĩintroduce Mũgaka. Mũgaka nĩwe makoretwo magĩtwarithia show ĩno na Muthoni wa Kirumba. Ũndũ ũrĩa rĩu ũragĩkorirwo ũgĩtiga mafans acanjamũka mamakĩte mũno. Mbere-inĩ ĩyo nĩ marakiri na mwĩhoko atĩ kwahotekana gũkorwo Kihenjo e-leave na nĩ egũkorwo agĩcokereria. No kuma rĩrĩa magĩkorirwo makĩintroduce Mũgaka, mafans maragĩkorwo makĩnyitwo nĩ kĩmako ona makĩria. Makĩyũria ĩ hihi kaĩ Muthee Kihenjo agĩkorwo wa kũreplace-o nĩ Mũgaka. No rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ makorirwo magĩtigwo me relieved. Ndeto-inĩ ciĩgiĩ Kihenjo maramakĩte mũno gũkorwo atĩ kwahotekana gũkorwo Kihenjo nĩ kuma aumĩte canjamũka kana ona nginya gũbutwo kana ona gũkorwo akĩresign na akauma Kameme na canjamũka show. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ makorirwo magĩtigwo na mwĩhoko mũnene mũno. Na oho ũrĩa maragĩkoretwo makĩcirĩria atĩ Mũgaka no akorwo agĩũka ku take over na kureplace Muthee Kihenjo magĩkorwo magĩthererio ndeto icio na kwĩrwo aca Mũgaka is only here temporary. Na Muthoni wa Kirumba no akorirwo akiumbũra ndeto ici during the show. Aka introduce Mũgaka otoria kimenyerete Muthoni wa Kirumba being the main host no aka introduce agi the co-host na nĩguo tũkĩmenyerete kuona nginya no aba ku introduce acoka rĩu aka introduce Kihenjo. Na mũthenya wa ũmũthĩ aka introduce Mũgaka nĩ akorirwo akĩmwĩra karibu sana matwarane tabarĩra-inĩ ĩno ya canjamũka mũthenya wa ũmũthĩ na acoka kũmwĩra even though it's only temporary. Muthoni wa Kirumba nĩ akorirwo akiumbũra ndeto ici o makĩaranĩria na Mũgaka na nĩho akorirwo wa kuga atĩ Mũgaka gũkorwo e show-inĩ ya canjamũka nĩ kũnyitĩrĩra anyitĩrĩire na it is only temporary. Na kumania na hau mafans magĩkorwo makĩhũmũka kũmenya atĩ Mũgaka is not taking over, Mũgaka is not replacing Kihenjo no kũnyitĩrĩra anyitĩrĩire. Na kwoguo magĩkorwo makĩgĩa na mwĩhoko na oho gũkorwo magĩcokwo nĩ thayũ mũno na magĩthiĩ na mbere gũkorwo metereire Kihenjo rĩrĩa egũgĩkorwo agĩcokereria tabarĩra-inĩ yao mendete ya canjamũka. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.